Ndĩmwĩre thiri ĩmwe ya 2025. Thiri ya 2025 nĩ kwenda Ngai na kũmwĩtigĩra. Ĩtiguo aciari? Kwenda Ngai na kũmwĩtigĩra. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ agũtuongera. Ĩtiguo? Koguo kahinda gaka tũtigũikara tondũ nĩndĩramenya nĩ tũikara nĩ tũikaranga. Twambĩrĩirie kũrĩa cukuru. Cukuru rehe ngiri ĩngĩ. Rehe ngiri ĩngĩ. He ũmũthĩ rĩu rita rĩrĩ ndĩroria mũthuri. Arabu rĩu njoke kwĩ Gen Z. Arabu njoke kwĩ Gen Z. Rĩu mũthuri arabu Gen Z. Aya rehe. Ndandi ndĩmũrorete ũguo. Mũthee aikara we nĩ njũĩ nĩ wendete ũhoro wa thukuru. Ndĩraigire school fees cia day cirĩrĩhagwo mbeca cigana? Nĩ ndĩrariganĩirwo ndũĩ ndĩro mũkũrũ. Nĩ mũthee ũrĩkũ ũngĩ wĩ haha? Mũthee rĩu ti mũtumia nĩ mũthee rita rĩrĩ. Mũthee haya yũ. Haya mũthee ndĩrenda gũkũrehe kamera ikara o hau. Haya. Mwega inyuothe ndakena muno ndu akona gakamero kau mheshimiwa Alice Ngai aragũtũria na atũra akũmenyereire no nĩ weka gĩtĩo kĩnene mũno makĩria tondũ ũrauga na kanua gaku nĩguo ũrahingia Ngai witũ arakwenda na atũra akũgitĩire Haya ndĩraigire thukuru ya day ĩrĩhagwo mbeca cigana ndadi? ndiarĩ kuo. Eha dadi ũngĩ ũyũ dadi ũyũ ngũria we na njũrie ũrĩa wĩ haha thutha gĩaku nĩ ndakĩiga. Haya ngũria dadi ũyũ wĩ haha nĩ mwamũhe rikĩnji atumia nĩ mwamũhe rikĩnji nĩ mũmũhete rikĩnji haya. Mũno mheshimiwa Mũno Alice, mũno mũno. nĩtũkwendete na nĩtũkenaga nĩ kuona maitũ o kana ũrĩa gakenaga kenire ciana mbeca iria waigire mwa day school mareheo nĩ ciringi 2,000. Haya, sawa sawa. Kemaitũ mũnengererie hau. Mũnengererie ke. Mũnengererie. Sawa sawa, nawe dadi nĩ ngũkũria kĩngĩ kĩa Gen Z ndirĩkĩtie ta kĩĩ ndĩraria. Rĩu Gen Z rĩu ngũrora mwena ũcio nĩguo no kĩroka. Ndĩraigire thukuru ndĩ arĩa matararĩ kuo arĩa tũtonanire nao ndĩ kũrĩa Kenyatta na nĩ ndĩramĩkĩrĩte nginya Inoro na nĩkĩo nyuma gũkũ thukuru ya Gatuanyaga ndĩ thukuru ĩrĩa itũ ya secondary tondũ ndĩraigire aciari marĩrĩhaga school fees thĩka ng'ima 2,000 na magana maigana 2,000 na magana maigana na 2,500 na hĩndĩ ĩyo mwana waku mheshimiwa nĩwe ũramahe irio nĩ ũĩ hau ũguo niĩ nĩ ndĩrameka atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo waigua Mary Lincoln amera tuma kũrĩa nyuma kũrora kana nĩ mararugĩrwo irio ũrĩa ndĩrekire atĩa na niĩ ranjio na ona itarĩ mũhũtu ndarĩa kũndũ kũrĩkũ nĩ kuona ciana cianyu nĩ irarĩa irio nje ona irio ti kũgũrĩrwo ndĩragũrĩrwo irio no mheshimiwa ũreka atĩa nĩ kuonania irio cirakorwo cikinyĩte na nderwo kwanja imwana cirarĩa wega cikahũna na okorwo wĩna mwana nĩ ũĩ nĩ akwĩrĩte akĩino kahinda gaka ngwenda gwĩta mheshimiwa witũ no ndikwamba mheshimiwa witũ rĩu ũke ũkaribishe aheshimiwa arĩa mwĩ nao nĩgetha twarie na ihenya nĩgetha tũhote kũrora aciari aitũ matikainũke macereirwo. Karibu sana Mheshimiwa Joakim, nena na watu alafu sasa ndio wazazi tuwaangalie tukienda nyumbani. I think umezoea Joakim, sasa ni Jakima. It's okay. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũrĩ akenu atumia nĩ mũkenete njamba nĩ mũkenete jeshi ya nduthi ĩkũ jeshi ya nduthi nĩ ha nimesema tuende pale tutakaa pahali yetu jeshi ya nduthi mũrĩ akenu mwĩ sawa. Atumia nĩ mũkenete ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno wa gũkũ gwitũ Gatuanyaga maũndũ tweciragia no ma happen maũndũ twanakira tũkona no ma happen tũkona tarĩ iroto no ũmũthĩ karwĩmbo karĩa keragwo nĩma kana tima ũmũthĩ nĩ yatuĩka ma ngwenda kuga ithuĩ tũtiũkĩte haha siasa tũkĩte gũkũ kũrehe development na mũndũ wĩna meciria ma siasa tũtirĩ na ndagĩka ona ĩmwe ya siasa siasa nĩ tũgakorana nacio 2027 tũkĩte haha nĩ ũndũ wa development ya Gatuanyaga na kĩrĩa gĩothe tũkũnengerwo nĩ national government ndĩ ta MCA wa Gatuanyaga ndĩ tayari. Gĩũke tũrute wĩra. Kana nĩ mũkuga thoko ĩthiĩ? No muge thoko ĩthiĩ? Wangapi wanasema soko ikuje kwa Gatuanyaga? Wangapi wanasema Nahodha ni mama? Wangapi wanasema huyu ndiye captain? Wangapi wanasema huyu ndiye nahodha? Mimi nataka kusikia mzuri, sijasikia mzuri DJ, ngojea kidogo. Wanagatuanyaga, wangapi wanasema nahodha ni mama? Asante, asante. Bila kuongea sana, ningetaka kukaribisha OCS. Karibu sana. Ninataka kukaribisha wale waheshimiwa ambao tuko nao. Tuko na Mheshimiwa Joaquim kutoka Goriba, tuko na Mheshimiwa Susan, na ningetaka Mheshimiwa Joaquim, sababu we ni my neighbor na no mũriganio nĩ ũrĩba na maũndũ marĩa na mathĩna marĩa tũgeragĩra gũkũ gwĩtagwo Thika East na Thika East. Mheshimiwa, hau no nyende ũthikĩrĩrie mũno. Mheshimiwa Mereriko nĩ ũmeretwo ina karwĩmbo rĩu ũthikĩrĩrie tũkĩaria. Rĩu twĩ mathĩna-inĩ marĩa tũgeraga, na tondũ twĩna nahodha ũrĩa ũngĩkua mathĩna maitũ, ũmũhe ndagĩka ambe igue mathĩna maitũ, nĩ tondũ ngwamba gwĩta Joakimu ambe ateme kidogo, njoke njĩte Susan ateme kidogo. Joakimu agĩũkaga njuge gũkũ gwĩtagwo Thika East, Ngũriba na Gatuanyaga, ithuĩ twĩtagwo Thika East, na maũndũ maitũ magĩrĩirwo gũkinyaga haha, tũgekĩrwo maũndũ mothe marĩa magĩrĩire. Gũkũ nĩkuo gwĩgwi ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũthiaga Thika, ona thibitarĩ, ona borithi, ona igoti, twagĩrĩirwo tũreherwo ritũ haha Ngũriba, nĩgetha maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo gwĩka Thika East twĩrũgamie ta kĩndũ kĩmwe, nĩ tondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Karibu Joakim. Mwathani agocwo. Jackman agũhũrĩrwo karuheni. Mheshimiwa Alice karuheni na inyuĩ karuheni na Ngai makobi maingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mũkenu mũno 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 mũno. Gĩtũmi gĩa gũka gũkũ, njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩkeno, tondũ nĩ ũĩ neighbor yaku ĩkĩrwo wega next ithe tiwe ũmũthĩ yuma bairo ya Gatuanyaga, ithe tiguo? Koguo rita rĩu rĩngĩ bairo ya thoko ithe ti ya Ngũriba. Ta hũrĩrai mheshimiwa makobi mũno, na nĩkĩo tũkenete. Na mheshimiwa, nĩ tũkwendete mũno, tondũ we nĩ wamenyire kuma siasa ciathira ti ũhoro wa siasa, nĩ ũhoro wa wĩ wa wĩra, ithe tiguo? Na andũ a ithu, andũ a Thika East, toguo Jack mauga, rĩu ti maũndũ mangĩ twendete, ithuĩ twendete o wĩ o wĩra, ithe tiguo? Na mheshimiwa no nyende mũmũhũrĩre karuheni, ta mũhũrĩre ikamwe ndĩmwĩre nĩkĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũrekire wa gũthomithia ciana day school. Hau araikũrũkirie school fees ĩrakinya 2,000 na maigana. Ciana citũ ciratũraga njĩra cinũkaga. Niĩ ngĩkwĩra, niĩ gwakwa rũcinĩ ndokĩra ndiraga ciana 5 kana 7 o mũthenya rũcinĩ mauga kũhoya school fees, ndĩtiguo? No kuma wekĩra nyamũ ĩyo ya mathomo ya imarisha elimu, kwĩ mwana ũraingatwo Gatuanyaga? Kwĩ mwana ũraingatwo Gatuanyaga? Mheshimiwa, Ngai akũrathime, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ thĩna ũrĩa ũngĩ mahiga maitũ marĩa tũhũraga gũkũ no mathire, ithuĩ tiguo? Mĩgũnda itũ, mũgũnda nĩ ũiyagwo, ngari nĩ ĩgũaga na ngoroba ĩkamomoka, no kĩndũ kĩrĩa ũtangĩruta mwana na igai rĩrĩa rĩa bata ũngĩtigĩra mwana nĩ mathomo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta mwana mathomo hakiri-inĩ, ithuĩ tiguo? Hũrĩrai mheshimiwa makobi mũno. Ndigũikara mũno. Mheshimiwa, rĩu nĩ woka, nĩ oka kwaria ma mbere wa Ngai, nĩ oka gũtũteithia ũhoro wa thoko. Thoko ĩno ĩtũire ĩhũrĩtwo siasa mĩaka mĩingĩ, thĩ tiguo? Gũtũraga goka ndiĩ konwo, ndiĩ kerwo atĩa, ndiĩ mũkĩrwo atĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no rĩu mheshimiwa nĩ woka kũruta wĩra ũcio, na tũkwendete tondũ mheshimiwa wa vitendo. Mũhũre iroheni. Kĩrĩa niĩ ingĩenda ta andũ a Gatuanyaga, tondũ ndikwaria mũno tondũ gũkũ ti Ngũriba, niĩ no nyende tũhoere mheshimiwa Ngai amũhe favor na amũhe ũgĩ, tondũ mheshimiwa, nĩ tũĩ mbeca iria ũhetwo nĩ katiba atĩ no mwaka ũheo nĩ cia CDF, citingĩigana wĩra o wothe, no cigane wĩra o wothe. Tũkũhoere Ngai, tondũ thoko ĩno nĩ njũĩ nĩ ya mirioni 50 no tũkũhoere Ngai akuongerere favor maobici marĩa mothe ũrathi wahũrahũra, ũkahingũrĩrwo na ũkaheo mbeca iria arenda. No mwende heo nĩ Ngai favor? Nĩ mũkũmũhoera? Kamwonei ũguo na guoko. Mheshimiwa, ikaria gũkũ nĩ metĩkĩra ũkũhoera Ngai, na ithuĩ tũmwĩrĩre ũũ. Wanina gũtũrorera haha, ũtũsukumĩre barabara ya Mũnyũ ĩthiĩ ũguo ĩkinye gĩthima, yumĩre Komo, na ĩyo ĩngĩ yumĩre Makongo. No mwende asukume piũ ĩthire? No mwende asukume? Twĩ public participation. No mwende asukume? Ugai na hinya nginya Ruto igue kũrĩa arĩ. No mwende ĩthondekwo rami? No mwende ĩthondekwo rami? Kamoni na moko. Mheshimiwa nĩ waheo rũtha nĩ andũ aya, mbeca iria nini citigarĩte athiĩ acihoe nĩgetha asuku asukume. Kĩrĩa tũkwenda kwĩra mheshimiwa, nawe watwĩkĩra maũndũ maya mothe, na ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ angiuma primary athiaga se secondary. Ithuĩ tiguo? Mũndũ angiuma primary athiaga se nawe kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa ũhoyaga Ngai gĩa gũtuĩka gavana onawe gĩgakinyane. Nĩ mũkũmũhoera? Nĩ mũkũmũhoera? Ta muoneire moko, nĩ mũkũmũhoera? Ningĩ mheshimiwa, tiga ũguo, ta reke ndĩmwĩre nĩkĩ mũiguaga niĩ ngwamĩte hau agatuĩka gavana, tondũ wa rĩrĩ, ũhoro wa empowerment wa atumia na yuthi ũkoragwo thĩinĩ wa kaunti. Okorwo nĩwe gavana, angĩatwĩra thirikari nĩ ĩraka thoko nake acarie mbeca cia gũkombithia atumia nĩgetha marute biacara. No mwende gũkombithio mbeca mũrute biacara? No mwende gũkombithio mbeca cia biacara? Ũmũthĩ angĩoka na kwambia thoko na oke na ceki cia gũkombithia andũ marute biacara biacara. Ũndũ ũngĩ, kĩrĩro kĩrĩa mwĩnakĩo kĩa mathibitarĩ, niĩ nĩ njũĩ mũtumia etha tũtingĩraria nĩ ũndũ wa thibitarĩ. Ngĩingĩra harĩa kwĩ mũtumia anjĩra Gathanjĩ kũiyũire ndawa. Gathanjĩ kwĩna ndawa? Gathanjĩ kwĩna ndawa? Gathanjĩ kwĩna ndawa? Gathanjĩ kwĩna ndawa? Ũcio ti wĩra wa national government, ũcio nĩ wĩra wa ga wa gavana. Ithe tiguo? Koguo no wega tuge gavana nĩ aremetwo nĩ wĩra wa wake. No mwende ndacoka kaunti ndĩmwĩre arehe ndawa? Ndĩmwĩre arehe Gathanjĩ ndawa? Ndĩmwĩre atige kũrĩhia Gathanjĩ? Nĩ ngũmũkinyĩria ũguo. Ta nyoni okorwo nĩ mũrenda atige kũrĩhia Gathanjĩ, atige kũrĩhia thibitarĩ, atige kũrĩhia thibitarĩ, nĩ ngũmũkinyĩria riboti ĩyo. Ithe tiguo? Tondũ niĩ njĩtĩkĩtie kuma twathurwo, wathura mũtongoria ndũmũthuraga agũthĩnie, ũmũthuraga agũte sawa sawa. Ndũthuraga mũndũ atũme maica maku maritũhe, athuraga mũndũ ahũthie maica ma na ngĩrĩkĩrĩria. CDF akoragwo na chance nini mũno cia kwandĩkana wĩra. MP ofici yake angĩandĩka no oire wondi mũndũ ũmwe ũmwe wa CDF, tondũ makorwo marĩ andũ atano. Chance iria ciothe kuma tũrĩ anini tũĩ mũndũ athuranaga kanjũ nĩgetha andũ ake mandĩkwo wĩra. No mwende ciana cianyu ciandĩkwo wĩra kaunti? No mwende kana gũkũ ciana nĩ ciandĩkĩtwo wĩra kaunti? Wamatangi nĩ andĩkĩte ciana gũkũ? Wamatangi nĩ andĩkĩte ciana gũkũ? Koguo ndathi ndĩmwĩre amwandĩkĩre ciana cianyu wĩra kaunti. Ta nyoni ina moko no muone ciana cianyu ciandĩkwo wĩra kaunti, tondũ kĩu nĩkĩo tũrauga. Tũtirarega maũndũ mangĩ, no nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari, gĩtũmi kĩnene kĩa mũtumia gũthiĩ gũthurana nĩ kuona mwana wake nĩ anyitĩrĩra. Ithe tiguo? Reke nginyie hau na ndĩmwĩre Ngai wa muoyo mũrathime na tũmwendete mũno, na mũthi na mbere na gũtũhoera Ngai tũthi na mbere na kũgĩa ũgĩ nĩgetha tũhote kũmũrutĩra wĩra. Asanteni sana na Ngai wa muoyo mũrathime. Thengiũ mũno Mheshimiwa Joaquim, nĩ tũteithanagia nawe kũrĩa County Assembly nĩ ũndũ wa gũtetera itũra rĩrĩ ritũ rĩa Thika, na tũkaiga Thika East ĩnengerwo indo ciao. Twaragia ũguo na Joaquim nĩ tondũ nĩwe wa Ngoriba na niĩ wa Gatuanyaga. Ndĩrenda gwĩta Mheshimiwa Susan oke ageithie andũ a Gatuanyaga ndagĩka nini. O ngĩmũhoyaga tu ihoya rĩmwe tafadhali, o ngĩmũhoyaga ihoya rĩmwe tafadhali, andũ arĩa othe mwĩ haha ndĩramwĩhoya tu, arĩa mothe me thutha wa mũheshimiwa, tafadhali hema ĩyo nĩ ĩtige kuongerereka andũ angĩ. Andũ aya othe ndamwĩhoya tu, gwathĩka gũkĩrĩte kũhe, na tondũ he kaũndũ tũgwĩka twarĩkia, we ndĩratinda ngĩkwĩra ume mwena ũcio ũgĩteng'era mwena ũyũ, gegũkorwo gathira. Wĩikara o hau wĩbangage tene ũka mwena ũrĩkũ, tondũ ndĩrutia mwena ũyũ. Honorable Susan nĩ one of them nominated MCA thĩinĩ wa Thika, na tũgĩtetera Thika ndarĩ atigwo na thutha. Ona ngĩtetera Gatuanyaga rĩrĩa ndĩrenda kura kũrĩa mbunge nĩ anjikagĩrĩria kura. Karibu sana mheshimiwa. Karoheni ka mheshimiwa witũ Jack Ma. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũrĩ o kuo na Jehova akamumenyerera, agatũiga, tukona maendeleo magĩkinya Gatuanyaga kũrĩa wondi iria ciatuĩkaga nĩ ciatiganĩirio, tukagĩa na mami mwega. Nĩ mũĩ nĩ tũrĩ mami mwega, ta nĩ tũmũhũrĩre ikaruhe. Mwathani agocwo. Atumia mwĩkuo, nyoniai ũguo na guoko atumia arĩa megũkũ. Niĩ ndĩrenda tugĩre mũtumia ũyũ ngemi iria cia kairĩtu ka mũgĩkũyũ. Ciaugagwo cigana? Ciaugagwo inya? Inya. Icio nĩcio ndĩrenda tũthĩrĩrĩkĩrie ndanda ĩno nĩguo ĩikare yũĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda maendeleo na tũrĩ akenu andũ a Gatuanyaga. Nĩguo atumia mwĩrĩndĩ, atumia mwĩrĩndĩ. Rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana. Thengio mũno mũheshimiwa Alice. Mũtumia ũyũ nĩ wa goro mũno, rekei ndĩmwĩre. Ta imagine atĩ Thĩka ciana iria atumia arĩa mararĩ na ciana irathiĩ grade 9 nĩ aira haha rĩu nĩ ũira ũrĩa wĩ wa ma. Thikũ ici tũrauga thogora nĩ kuona na kũhutia. Rĩu haha gũtirĩ atĩ mabũbũ, aca, ti ng'ano cia TV atĩ kana maposta. Irathi cia grade 9 ciakĩtwo nĩ mũtumia ũyũ kumia kũrĩa gũgwĩtwo Thĩka taũni nginya ngũriba kwa mwanake ũyũ uma haha. Ta mũhũrĩrei karũhĩ. Mũheshimiwa, reke ngwĩre, andũ ti akĩgu, andũ nĩ marona, na he mũthenya ũgakinya andũ arĩa mamenyerire posta na gũthiĩ kameme kuga nĩ tũreka na nĩ ng'o, nĩ tũrona. Tũkamera thogora nĩ kuona na kũhutia. We woka na mabũbũ maku tũgakũria thogora nĩ kuona na kũhutia. Na nĩkĩo ndĩrenda kwaria ndĩ haha ndĩ ta MCA wĩikaraga mbunge ya Kiambu, njuge anene arĩa me harĩa ũguo gatũrũ marona ta matakahutĩka. Gũkũ gwitũ Thĩka tũrauga thogora tũkauga nĩ kuona na kũhutia. Atumia aitũ arĩa marathiĩ kũrehe tũmĩthamaki, arĩa marĩ aritũ, matiriumaga haha atĩ mũndũ athiĩ gathanjĩ nĩ mbeca anga nĩ kĩ. Jack Ma nĩ auga gũkũ ĩno nĩ nĩ sub county ĩngĩ tondũ nĩ Thika East. Gũkũ tũkwenda maũndũ mothe marehwo gũkũ. Atumia matiriumaga gũkũ magathiĩ level 5. Na andũ arĩa marũgamĩrĩire, na niĩ ndĩrarĩria gavana, ndigwĩtigĩra gavana wa Matangi, nĩ tũrenda ũmenye atĩ atumia a gũkũ Thika East matiriumaga gũkũ magathiĩ Thika, magatiga gathanjĩ haha, na gathanjĩ nayo ndĩrĩ nginya gatawa ka mũndũ. Mwĩrei nĩ ũũ nĩ ng'ũ, gũkũ nĩ ng'ũ. Twauga wa Matangi ũthikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie wega. Gũkũ Thika thogora nĩ kuona na kũhutia. Andũ othe a Gatuanyaga angĩkorwo nĩguo mauga, ta nyoniai na guoko nĩguo akinyĩrwo nĩ ũhoro. Nĩ mwĩtĩkĩrania ũguo? Thogora nĩ kĩ? Atĩ thogora nĩ kĩ? Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete. God bless you. Makofi mazuri kwa huyo Mheshimiwa Susan. Hurani hura wega. Asante sana kuongea kwa roho yako. Leo tumesema ni siku ya kuongea na kuongea ukweli na kuongea itoke. Nĩtũtuĩtwo tũgege kahinda kamwe karaihu mũno, na no nyende mheshimiwa ũthikĩrĩrie. Gatuanyaga Ngũriba, we have got resources. Gatuanyaga nĩkuo mahiga moimaga. Matuanyaga, Gatuanyaga ĩno ũrona tũriganĩtie na kambuni nene ta Del Monte. Mahiga marĩa mothe ceci ĩrĩa ĩrogotagwo Gatuanyaga thĩinĩ wa mweri ũmwe nĩ tũkorwo na ciringi mirioni 3. No ũngĩthiĩ kuma Komo ũke Mũnyũ ũke Magana ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo ũgere njĩra ĩno ya Magana ũke, magere, mage, Maria Magdalene ũke umĩre kwa Heri no ũconoke. Kinya ũkarigwo katwaciarirwo katwamenirwo nũ. Niĩ nĩ ngeretie gũteta mbunge na rĩu nĩ ngwaria nĩ tondũ mũndũ ona gwakira akoneka ke mũkĩgu kana tarĩ kagego. Ndĩraigire mbeca cia Gatuanyaga cicokio Gatuanyaga. Andũ arĩa othe mehaha mena nduka nĩ marĩhaga license, arĩa mena mbucari nĩ marĩhaga license, mũndũ ũigĩte kĩrabu nĩ arĩhaga license, mũndũ ũrendia Thoko nĩ arĩhaga license ka mbeca cia Gatuenyaga ithiaga kũ? Hangĩkorwo ndawa tũtirĩ, maĩ Gatuenyaga gũkũ nokuo kũnyuagwo maĩ ma cumbĩ mĩaka nenda mĩaka nerudi, thirikari ĩgoka ĩgathiĩ andũ a Gatuenyaga maĩ ma cumbĩ. Kaĩ ithuĩ twagĩtuĩkire tũgege ta andũ aya Gatuenyaga kinya twatheka tũthekaga twĩhithĩte nĩ magego nĩ twahanirie kara kaũndũ kangĩ nĩ ma andũ aitũ nĩ ma andũ aitũ karĩ o Gatuenyaga katũngĩhũthĩra maĩ maigana atĩa andũ a Gatuenyaga na nĩ tũrĩhaga mita maĩ mau nĩ tũrĩhaga kaĩ ithuĩ tũngĩthamba na maĩ mega matarĩ ma cumbĩ no tũigue wega. Niĩ mũhecimiwa ngũkũhoya ũndũ ũmwe, twĩna mũgũnda Thika River na wĩ rũĩ-inĩ, nĩ tũtegerwo maĩ hau tũtuĩke Gatuenyaga twĩna project itũ, maĩ mahũrwo mathiĩ kinya Komo. Nĩ ma andũ aitũ, maĩ mahũrwo mathiĩ kinya Ngũriba maikũrũke, tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ igũrũ. We Joakimu wĩ thĩ, ũreke tũkũrehere maĩ kana atĩ andũ aitũ tũngĩthamba na maĩ mega no tũigue wega, tũngĩaga kũnyua na maĩ ma cumbĩ no tũigue wega. Maĩ mau ma cumbĩ no ngarĩ kũheo mũheagwo na ithuĩ ti kwenderio mũkagũra maĩ ma cumbĩ. Nĩ mũĩ twanahenio na tũkerwo twaheo mĩeri ĩigana ũna nĩ ngavana, no mwaka na ũngĩ nĩ mũthiru kuma rĩrĩa twarĩ harĩa, na niĩ tũtigũcoka kuma thutha mũndũ ũratũhenia, tũtigũcoka kwĩranaga wa mĩnyonyo atĩ nĩgetha mũndũ andĩke bloggers cikĩrĩte mandagĩtarĩ ma Kiambu nĩgetha aganwo. Aca, rekei twĩranage ma harĩa ĩrĩ. Ndĩrenda kuga ceci ya Gatuanyaga ĩcoke Gatuanyaga. Barabara citũ mũheshimiwa, ithuĩ twana tũhana andũ maikaraga mĩgũnda. Barabara iria ciothe kaunti tũkaga tũka launch, tũkaga na macini ciothe cia Kiambu, no thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ cigakũra. Gakima agatigwo gũkũ akĩhũrwo, we ndũrutaga wĩra, no ikuagwo nũ? Gathiĩ na ngavana. Enough is enough. Gatuanyaga nĩ ĩkũheo gĩtĩo na ĩkũheo nĩ gĩtĩo na kĩndũ kĩmwe, indo citũ no kinya icoke macinani na kĩrĩa gĩ gitũ gĩgoka kũ. Na ndiraria ngenia anybody, by your information, ndĩraria ũrĩa kũrĩ, ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yakwa as a leader ũrĩa mũcagũrĩte amũtongorie, nĩ tondũ indo ndaga gwĩtia na mwenda ũma ndĩmwĩre ũma, mwenda indo citũ cicoke andũ a Gatuanyaga na andũ a Thĩka, ta nĩ twĩrutei kaũndũ gaka haha. He handũ twĩhĩngĩcaga na tũkehĩtĩria kuma hĩndĩ ya devolution, na mũnyite wega, kuma hĩndĩ ya devolution tũgĩthiĩ o kũrĩa Limuru tũkĩgĩra ngavana, tũkĩmũtua ngavana wa Kiambu, nĩguo tũgĩikaikara kuma Limuru tũgĩthiĩ Kabete tũkĩoya ngavana, nĩguo andũ aitũ tũthiaga o kũrĩa East tũkaruta ngavana na tũka expect oke gũkũ gwitũ atũrutĩre wĩra. Ngavana acio twamacagũra mambataga o kwao kũrehe maendeleo. Ndathiĩ gũtetha Gatuanya ngerwo tũkura twaku ona tũtingĩigana, tũkura twaku nĩ tũni nĩ tũnini, kagwĩ tũkura na kura na ithuĩ kura ti kura, na ithuĩ mũndũ ndathiũrũrũkaga akĩhoya wĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ongorwo nĩ mũrenda gũteithĩka rita rĩrĩ, atĩ rita rĩrĩ, rita rĩrĩkũ, rekei tũrute ngavana gũkũ gwitũ atũrutĩre wĩra. Rekei twarie ũma, ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, development ti gacui, gacui gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũrĩra njui. Development ti mũhuko wa fertilizer, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũrĩra. Development ti gũka ngũhe mũtu, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũra mũtu. Development nĩ gwakĩrwo thibitarĩ, ndawa, maĩ na barabara. Indo cigana? Indo ithatũ icio nĩcio indo iria itũmaga mũtũcagũre. Na rekei tũkaragia ma harĩa yagĩrĩ harĩa yagĩrĩire. Barabara gĩtũmi mũthenya ũrĩa ũngĩ tũrarĩ kũrĩa kwa Kindiki, halo halo, mũthenya ũrĩa tũrarĩ kũrĩa tũretĩtwo kũrĩa rũgongo, mũthenya ũrĩa tũretĩtwo, nĩ mũkwenda kũmenya tũragĩrĩte kĩ? Nĩ mũkwenda kũmenya tũragĩrĩte kĩ? Hena barabara ĩno mheshimiwa aranjirie ya kuma Komo Gatuanyaga, kuma Gatuanyaga gũthiĩ Mũnyũ, gũthiĩ kũrĩa Mũnyũ kinya Komo. No mwende bara ĩyo ĩrĩke? Rĩrĩa tũretirio project, na nĩkĩo niĩ ndĩrathiĩte na ndĩiga ndigwĩtigĩra. Rĩrĩa tũretirio project, mheshimiwa arĩciarirwo arũgame akĩrwo e project one by one. Niĩ barabara ĩrĩa ndĩraneanire ndĩraigire tũrĩkĩrio barabara ĩno ya kuma Gatuanyaga ĩthiĩ kinya Komo ĩrami na nĩ ti wega. Tũcoke barabara ĩyo ĩngĩ andũ a Magana na kuma kũrĩa kũrĩa Komo he andũ amwe mageraga bara ĩno ya Kang'oki, nĩguo barabara ĩyo tũngĩthondekerwo nĩ ũru. Barabara ĩno nayo ya Mũnyũ ĩno ya ma- ya ya ĩtagwo atĩa, ĩno ya Mary Magdalene nayo ĩkĩrwo kĩ ĩthondekwo. Barabara ici citũ ciagĩra na ithe ti hega, thibitarĩ citũ ciagĩra na ithe ti hega, maĩ magĩra na ithe ti hega. Rekei ndĩmwĩre, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mbunge na nĩ ithuĩ tũgagaga mbeca, no ũgambe hau, no niĩ nĩ ndĩramenya ũma harĩa mbeca citũ ithiaga. No warie hau na warie ũgĩtetera nda yaku, no niĩ ngwaria ndetere Gatuanyaga ng'ima, tondũ nĩ niĩ ngagaga mbeca ngatetera Gatuanyaga na nditetagĩra mũndũ, ndetagĩra Gatuanyaga yothe. I know the reason. No wĩigu- thaa ici tũtirenda kũhũrĩrwo hĩ mũno kana kũiguĩka mũno, tũrenda kwaria ma, na ma nĩ turaga, na rĩmwe wa mĩthenya mũndũ nĩ agoka kuona ma, na ma mũndũ ũrĩa ũraria ma akera andũ gerai haha ndendagwo. Andũ mendaga season ya kahinda kau kahĩtũke, andũ mendaga kũigua ũrĩa ũrenda maigue. Ũcio ti Jackie Ma, maheni nĩ moru. Jackie me kwaria ma, ũturwo ũnyende ũmene na ndarĩ handũ ngũngira, tondũ Ngai niĩ Ngai nĩwe kĩ.